Gwĩkĩrwo hinya kwa mathukuru ma kũinũkaga oro mũthenya nĩ ũndũ ũtũmĩte mathomo ma mathukuru maya gũkorwo makĩambatĩra kĩmathomo, na ona thengia wa mĩhĩnga mĩingĩ ĩrĩa ĩgũmagĩra mathukuru maya. Thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Kĩrĩmũngĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ nĩ ũmwe wa mathukuru marĩa marĩkĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩkĩ kuona atĩ mũrutwo wa mbere Rona Wairimũ Karemi nĩ aregwatĩire grade ya A maina gũkũ arutwo 25 makĩingĩra mayunivasĩtĩ-inĩ matiganĩte. Challenges za day school ni mingi kama kukosa fees, kunyeshewa asubuhi ukikuja shule unapata hata uko na matope kwa barabara, the roads were very muddy, they were very impassable. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ John Mũirũrĩ akĩgathĩrĩria kĩo kĩa arutwo na arutani ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ũndũ ũrĩa arauga atĩ nĩ ũrehete mogarũrũku gĩthomo-inĩ. Mĩaka ĩyo ĩthirĩte na kinya mwaka ũyũ no tũkoretwo tũgĩka wega, na kĩrĩa gĩtũhotithĩtie tũkorwo tũgĩka wega nĩ ũnyitanĩri mũnene mũno wa arutani. Arutani aitũ nĩ very committed na very dedicated, ciana nacio nĩ very disciplined na nĩ ciana ready to learn. Aciari nao twameta nĩ matũsapotaga mũno na magasupport ciana ciao. Thukuru-inĩ wa cekondarĩ wa Good Samaritan mwena wa Mwea arutwo 7 nĩ mekũingĩra yunivasĩtĩ, gũkũ thukuru wa cekondarĩ wa Mũkũi arutwo angĩ magĩkorwo magĩka wega na gũkorwo nĩguo ũtongoretie kaũntĩ-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga, arutani makiuga atĩ nĩ mambatĩrĩtie maumĩrĩra mwaka-inĩ mũhetũku. Twĩna ciana 7 irathiĩ university na we are the most improved with 0.785 in Mwea West. Mũmbunge wa Kĩrĩnyaga Central Gacoki wa Gĩtarĩ agĩtũgĩria ũhotani wa mathukuru marĩa arutwo mainũkaga oro mũthenya, akiuga atĩ nĩ makoretwo makĩhũra mathukuru maya njeki na gũtigĩrĩra atĩ arutwo marĩ na kũndũ kwega gwa gũthomera. Day schools iria irathiĩ igĩperformaga wega na iria ina population nyingĩ tũkũthiĩ tũkĩmekagĩra infrastructure ta rĩu financial year the last one thukuru twa fact tũkorwo tũkĩmakĩra a few things na kinya kuma mbeca imwe nĩ ciumaga national government na ingĩ kuma NGCDF nĩ tũgũkorwo tũgĩaka infrastructure ta rĩu Kĩrĩmũge tũthiĩte kũrĩkia irathi icio cia ngoroba ciarĩ 12. Gĩtarĩ nĩ ahinyĩrĩirie aciari gwĩtĩkĩra gũtũgĩria mathukuru maya kuona atĩ nĩ monanĩtie maumĩrĩra mega na kuonania atĩ no mathiĩ na mbere na gwĩka wega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrĩmũge Kanyeki-inĩ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.